gutumanaga makiria riria kwi hakuhi gukia riria maundu marituha ndukae gukua ngoro ni hindi gukwagirira na makiria muno riu utonga wa bururi uhutitio muno ni king'uki gia COVID-19 ndukae gukua ngoro ni gukwagirira gikuririkania ati umuthi ni muthenya uria tukoragwo tugikungwira atangathi a mathako thi ngima niyo ikaine na githungu ta World Sports Journalist Day na ithuĩ guku gwa Kameme TV tugakorwo tugikungwira andu ta Gicimo na angĩ aingĩ ni ndakunyita ũgeni muno makiria gaka ni Kameme TV maya ni mohoro gitau njitikiria ngumenyithia uria bururi uhana njitagwo Mumbi wa Wanyuike na mwena uria ungi wa studio twina mwathiriri na njira ya Shiko wa Gaki wa Muthoni na tukwambiriria mohoro maitu na guthii nginya kaunti-ini ya Murang'a kuria muhuri wa musharisha thiini wa bunge ya Senate Irungu Kang'ata ari mihango-ini ya kunyabara tabarĩra itiganite cia mabarabara maria marakwo ni thirikari nene kaunti-ini ya Murang'a. Mwandiki witu wa Boi wa Mwangi ni ararumanira na uhoro uyu reke riu tunyitanire nake na njira yemwe kwemwe hatumenyithie ni mariku marahanika ihinda-ini riri. Waboi ngwihoka ni uranyamukira na njira igwete ndirenda utwire uria kurathũrimwo tabarĩra cia ũkũria wa bururi na makiria muno kaunti-ini ya Murang'a. Mwaro ni waku Waboi? Kuna thũmbĩ na rũhuho na kiroko kia umuthi ni ngorokete kwaria horo wigie uthii wa na mbere na uria aikari a Murang'a matuikite agutumberio ni thirikari nene ogwata thirikari ya county ni tondu ni tuma haria harakwo cancer hospital na ndagitariria maundu macio riu ningi ndirarora ngona guku ni kurakwo barabara na county ya Murang'a ungirora ni ukuona minister wa mabarabara James Macharia ni erega guku na gitigauga ningi mabarabara ni magwakwo na ndacokia meciria makwa na thutha he hindi senator wa Murang'a ari no hiki na president Uhuru Kenyatta oka ni eranire maundu maiganona mamwe mamo ari barabara haha ndugamite barabara ya tumitaga ya Maragi ndikwenda kwaria muno reke Senator Kang'ata atutaririe ni tondu eguku okite kunyabara mabarabara maria marakwo ni thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Karibu sana Senator na ngucokerie ngatho ni gugiuka kurora uria Murang'a igeikaire na no tutaririe horo wigie mabarabara macio. Thank you. Wa mbere ni gucokeria ngatho President Uhuru wa Kenyatta ni andumire guku mwena wa Murang'a hote guthiruruka project ngurani cia mai cia mabarabara no muthi twamba twa peak kindu twitaga bara ya kundu gwitagwo Marago town iratuire na mathina maingi muno na bara ingi guku Kiaro constituency riria ndai no hiki mwaka wa 2018 president riokire wiki ucio nie ndina MP wa guku gitwodede toni anugamirire ni twamuhoire bara ino tuthondekere tondu bara ino yumite guku mutumia wa kumite itura ri haria Maragi no nie kihumo gitu na gukurugongo bara-ini ino kundu twitaga Gathĩnjana wa Njengi koguo ni twamuhoire tari gift kana kiheo na riu uhoro wa ma ni ati president ni ahingitie kiriko kiu na thaa ici bara ni yanjiriirie kuma ha hetagwo Maragi ya rugongo na bara iyo ni ndaihu muno ni 35 kilometers ikuma ha ithi itura twitaga ria kia Wambeu ithi Gatheru ithi Gitui ithi kundu twitaga Gitige icoke ithi kundu twitaga Wanjengi cokerekerie withaga na bado hega section ke handu tuta Kabuku gagathina gwitu gicagi ukirona mwena turaringa mwena wa Kangima tugetaga njira ya Mukungai ona ni gwikirwo rami koguo tugacokia ngatho na ripoti imwe gucokia gwi president ni ati nima wira uria eranire hindi hiki wakwa wi hakuhi kuhinga na no bado he bata ngwete ati hena andu nguga matuhitiirie hena ruhonge rwa thirikari rwitagwo Kenya Urban Rural Authority kana KURA bara ino he party o nini muno kilomita ta 3-4 ciathondekagwo ni KURA kuma mwena wa Embassy yuke ha Maragi icoke ikuruke haria kienda twitaga Maragi 1 kana Maragi 2 haria kienda na bara iyo ndiri ranjia koguo ripoti imwe ngugweta ni ati KURA ni kwenda yongerere wira itige kuona ta iracoka na thutha kera ironania ni tiraruta wira mwegega na nikio rona party ira irathondekagwo ni kera ni yanjitie no party ira irathondekagwo ni KURA na no party ni muno kilomita ta 3 kana 4 iyo ndiri ranjiriria na njire andu a Maragi tondu maronjuragia kiuria iguthi mwena uriku iguthiha mutikamake andu ana haria kienda ha former mayor gwitwo Njoroge
mutigũikio nja nĩ mũgũkona mwĩkĩrĩirwo yambatĩte nginya haha mwena wa embassy. No kiuria nĩ ngũria kura matirĩ obici Murang'a town, nĩ ngũmahũrĩra arĩa menyĩrĩ tũmorie nĩkĩ matanjĩrĩirie mwena ũcio. No kĩra we are so happy, nĩ twakena kuona atĩ nĩ manjĩrĩirie party ĩyo na president kĩrĩko kĩrĩranĩire hĩndĩ ya ũhiki wakwa nĩ ma nĩkĩronania nĩkĩanjĩtie kũrutwo wĩra, na ngacokeria MP onokorwo ndanahota gũka nĩ akũheanĩte pole ciake auma na wĩra mbunge. Ndigũtukania nĩ ngũbangĩte nĩ ngũkũria ũhoro wa airĩtu a cukuru icio nĩ ũgũtũhe cia hwaĩ-inĩ tondũ nĩ wĩrĩga gũkorwo na ndereti ĩgiĩ tũmetaga deadbeat fathers kana aciari arume arĩa mataroraga ciana ciao. Tunyitanĩre na engineer, karibu sana. Sijui uko comfortable na lugha gani, Kiswahili ama Kikuyu? Tunaweza changanya Kiswahili na Kiingereza. Angalia pale tuambie majina yako na labda kwa ufupi sana kuhusu hii barabara, ujenzi na ile kazi ambayo mnafanya. Okay, kwa majina naitwa Engineer Davis Wabwira. I'm the assistant site agent for the contractor who is Mtek Motors. We are based in Murang'a. This is upgrading works to bitumen standards. Tutafanya kazi kutoka hapa mpaka Wanjengi. Kuna njia nyingine itaenda mpaka Kahuro na pande ile nyingine ya Kahuro. Tulianza kazi 1 month ago and so far we have been able to mobilize on time. Na kazi imeanza na wakazi wa huku tumefurahia sana, wanapenda kazi, wanataka kazi nyingi and we commit to employ. Low volume. Yes, low volume. Okay. Yes. Tutaandika kazi lakini kazi inaongezeka polepole. We intend to employ locals, the casual laborers 80% and maybe we can import a few skilled personnel. Asante sana. Aya, ucio no igwa ni engineer uri urugamirire Mtek Engineering Company nio mararuta wira uyu na ni magikoretwo makiruta wira mwega ni tondu ni makite mabarabara maingi nginya na guku kambirwa ni merega kuona magigia kabarabara na no igwa ni marauga ati ni magukorwo makiandika aikari a guku gicunjĩ kĩa 80% nio magukorwo makiheo mawira na tugacokeria thirikari ngatho ni undu wa gukorwo ikihe mbeu njithi mawira na kumarora na njira igwete. Handu-ini ha muhuri mbica witũ wa Alfred Maina kuma itura ria Maragi guku ni gicigo kia umbunge gia Kaharu thiini wa kaunti ya Murang'a. Wakiigwa kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako horo Kameme Tv ndigi maguru. Ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi. Ngatho muno Wambui wa Mwangi kuma mwena ucio wa ndigi maguru. Tugithie na mbere mathiko ma ciana 4 iria cirerikana cioragirwo ni nyina thiku 5 hituku ni marathie na mbere Murungaru Kinangofu na mathiko maya maihuritwo ni kieha. Cira wa njuragano ya ciana ici no urathie na mbere igoti-ini ria Naivasha. Tukahoera mĩciĩ kana mũciĩ ũcio ũkorwo wĩna thayũ umĩte kwĩ Mwathani. Tugithie na mbere kanjũ ya gĩbũrũri na ĩrĩa yathukĩirwo gwetha mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire mbere ya kũhingũrwo kwa makanitha, mĩthigiti na nyũmba ingĩ cia mahoya ikiria kũrĩkĩrĩria riboti yayo ya mũthia na ĩrĩa makaheana kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta mbere ya ndũmĩrĩri yake kiumia gĩũkĩte rĩrĩa ihinda rĩa mĩkana ĩrĩa ĩkoretwo kuo ĩgathira. Makĩaria ihinda-inĩ rĩa mũcemanio wa kanjũ na magavana, atongoria ya ndini itiganĩte maugĩte ũndũ wa bata mũnene nĩ gũtigĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ wa Kenya othe ndũnaigwo hatĩka-inĩ o yothe wona kwahingũrwo. As yet do not have the details. Once we have the details and we have the document ready, we will be very quick to share with you. So for the time being, we are asking all those worshippers of whatever faith group, let's be patient and prepare, exercise the habit which will help us open safely. As we say, the question is more and more, not when, but are we ready and are we prepared? And should we not be putting more effort to prepare ourselves
If we do, then we will be a safe country and our people will be safe when we reopen. That I urge you, people of the press, encourage our people to prepare themselves, not with anxiety, but with following what we have been asked, the indications of hygiene and safety. New forms of worship like the home worship, the online worship and so on, things that are becoming more regular. Even after COVID, those, it is my prayer, my personal prayer, they would be institutionalized in the church. But we agree with your work, we will support your work, and we look forward to that gradual opening in terms of what you'll report on and what will be adopted. And it's not our business as a Council of Governors, it's not our business to superintend over what you do. It's our business to cooperate with you so that we fight against the disease and there is opening of places of worship because people are hungry for worship. Leo tuhoke tuthie nginya Kiambu kuria thirikari ya kaunti ya Kiambu yamukirite kigina gya ciringi bilioni 4.5 cia gwaka mitaro ya gutegiko kuma tauni ngurani kaunti-ini ino iria kurorererio mwena wa Ruai Nairobi. Maya mokite riri thirikari nene iranyitanira na thirikari ya Kiambu gutigirira ni yakinyiria muikari wothe wa Kiambu mai na njira ya kwenja demu na marima ma mai kaunti-ini iyo. O nä kũringana na PS wa mai Joseph Wairago ũrĩa ũthiĩte na mbere na kuga atĩ rĩu magavana no mũhaka makonanagia kĩgĩna kĩrĩa matengeire tabarĩra cia mai gũkũ akĩhithũria atĩ thirikari nene nĩ kũrekereria kĩgĩna kĩa mirioni 370 gwaka marima ma mai kaunti-inĩ ĩno. Nĩguo njũragia county governors ira tũkĩorania nao tũkĩharana no tũkĩmoria amba ũnjĩre ciaku nĩ cigana wĩkĩrĩte as a county governor nĩgetha ningwĩrĩirie national government irekera, and I want to thank you governor because I've seen your budget. Akiaria hĩndĩ ĩrĩa aracerete ihumo-inĩ itiganĩte cia mai kaunti-inĩ ĩno athiĩte na mbere na kuga atĩ thirikari nĩ yambĩtie kũgitĩra na kwandĩkithia ihumo ciothe cia mai ngathĩti-inĩ ya thirikari. Na nĩ twambĩrĩirie kũ protect areas icio, twambĩrĩirie na Ruai. Ruai nĩ mũmĩũĩ mũno. Ruai is now gazetted. It's already gazetted as a prohibited area. Prohibited area is the highest level you can grant, that's the highest status that you can give up, an installation. It's almost like a military installation. Gavana wa kaunti ĩno James Nyoro akiuga thĩinĩ wa bajeti ĩrĩa ĩrahĩtũkirio ya mwaka ũyũ mai maraheirwo bilioni 3 nĩguo makinyĩrio mũikari wothe wa Kiambu. Mai makoragwo me magatatu. Koguo ũngĩrora bajeti iyo hote kũmĩgayania nĩ ũkuona atĩ mai nĩ megũkua bilioni kuma 3 kwambata na igũrũ na tuhote gukorwo tugayanĩtie andũ othe mahote gukorwo atĩ mahote kuona mai. Ningĩ augĩte kweherio kwa macira marĩa makoretwo magoti-inĩ na kambuni cia mai nĩ marehete ũiguano mũnene. Tuikaranĩtie hamwe na nĩguo rĩu tũraria tuhote gũikara hamwe tuhote kũmenya atĩ bata witũ nĩ kũhe andũ mai na community water project ikorwo irrelevant no matigakorwo atĩ nĩ tũramaingĩrĩra. Ũndũ ũrĩa wĩna bata muno ni kindu gitagwo participation, community participation. Maya mokite riri thirikari nene tanyite kunyitanira na thirikari ya Kiambu hari kwenjwo kwa demu ya Kinari na oho kuheana kigina kia bilioni 48 kwararamia demu ya Fathi kwenja marima ma mai Roromo na gutambia mai macio matũra-inĩ matiganĩte ari hamwe na Kikuyu, Rimuru, Kiamba na Ndeia. Na tuthiĩte nginya kũrĩa kwĩ matangi kũrĩa kwĩ tarũ gũkũ tũrĩ nĩgetha kũhota kũ protect for our future generation. If we don't do that, then there will be no water that gũtigũkorwo na mai maiganu ma kũhe Kenyans. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wanjikũ. Ngatho mũno Wanjikũ. Rĩu tũthiĩ nginya Uasin Gishu kuria endia a indo cia mĩtumba kuma mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ maroria thirikari ĩtĩkĩrie nguo cia mĩtumba gũka gũkũ bũrũri-inĩ makiuga atĩ rĩu nĩ kũgĩte na ũnyihu wa indo iria marendia. Mwandĩki witũ Dan Wanga nĩ ararũmanĩrĩra na riboti ĩno na rĩu reke tũnyitanĩre nake akĩaranĩria na onjoria aya. Dan Wanga, ngwĩhoka nĩ ũranyamũkĩra wega na no mũremenyerera mwena ũcio wa Eldoret. Ndĩrenda ihinda-inĩ rĩrĩ ũtuĩria ũrĩa wonjoria ũrathiĩ na mbere Eldoret.
nĩ wega mũno na handĩ nĩ harĩa onjoria aya a nguo cia mitumba makoretwo makiheana nguo ici cia mitumba niguo mathiĩ mendie imwe na thutha wakwa nĩ ũrona nguo ici marauga nĩ stock ĩrĩa ngũrũ haha na ĩno nĩyo ya mũico ya endia aya a nguo ici cia mitumba makĩenda thirikari ĩhingũre mĩhaka na ĩhingũre nguo ici ciũke nĩguo mone nguo cia kwendia tondũ marakiuga icio na itingĩikara mweri ũmwe na thutha wa mweri ũmwe matigũkorwo na wĩra magũkorwo makĩruta thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu wĩra ũyũ wa kwendia mitumba ũrĩa makoretwo makĩrĩgĩrĩra mũno mĩena-inĩ ya mĩrĩre na ũthii wa na mbere wao na kũhe nginya family ciao irio na ndĩno ũmwe ũrĩa wendagia mitumba ĩno kaunti ĩno ya Uasin Gishu. Ũguo karibu sana Kameme Tv, ũhote gũtwĩra rĩu mitumba mũrauga ĩno nĩyo stock ya mũico mũngĩenda atĩa rĩu? Hamari tajitagwo Kinuthia Peter na ndĩmwonjorithia wa gũkũ kaunti ya Uasin Gishu na thaa ici ndĩrenda kuga atĩ korwo no tũhote kũhingũrĩrwo tondũ mĩrigo ĩrĩa twĩnayo nĩ mĩrigo ĩrĩa twoete last year, rĩu mĩrigo nĩ gũthira ĩrathira na andũ aingĩ arĩa magũraga kuma kũrĩ ithuĩ matirahota kũgũra tondũ twathiĩ Nairobi mĩrigo nĩ mĩongerere bei, rĩu ona tũtirona mĩrigo, rĩu kuonania tũngĩthiĩ mweri ũngĩ ũmwe tũgũkorwo tũtarĩ na stock. Rĩu tũria mũgathe president akĩhingũra Jumatatũ akĩhingũra maũndũ marĩa mathingia kũhingũra etĩkirie arĩa marutaga mĩrigo kuma na nja matũrehere mĩrigo nĩgetha tũkĩhote gũthiĩ na mbere na wĩra witũ. Kũrĩa mũgĩraga Nairobi marauga mena stock kana ona marauga matirĩ? Rĩu ngũciona Nairobi nĩ kũkũru mũno tondũ tũhatĩte thito ciothe, rĩu gũkũ gwitũ Uasin Gishu na nĩ kwĩna mĩrigo mĩingĩ gũkĩra Nairobi. Rĩu tũkũria thirikari ĩtĩkire matũrekerie tũreherwo mĩrigo nĩgetha tũhote kũruta wĩra. Na stock ĩrĩa wĩnayo thaa ici ĩngĩikara ta kahinda kaigana atĩa? Rĩu stock ĩrĩa ndĩnayo onaga ndĩngĩninwo na mweri no tondũ tũrakĩendia goro tuongereirwo mĩrigo hakuhĩ ciringi 3,000 4,000, rĩu nĩkĩo hihi ũrona tũtigarĩte tũnini. Agũri mehuo tondũ turona covid biacara nyingĩ nĩ icokete thĩ nĩ ũndũ wa covid-19, agũri nĩ ũrona ta maroka thaa ici? Agũri nĩ aingĩ mũno no thĩna ũrĩa wĩho matirĩ na mbeca, nĩ arĩa mathiaga kwĩrorera ũrĩa maugaga na gĩthũngũ atĩ window shopping, mena wendo wa gũtũgũrĩra no matirĩ kĩndũ mĩhuko. Kũringana na ũrĩa ndĩrona nguo ici kũrĩ arĩa meugaga atĩ nĩ kũnyaka kuoya, yani kuoya nĩguo mathiĩ mendie, rĩu we ta mũthenya ũmwe ũkoragwo na ta igana ũguo? Nĩ ngoragwo na andũ aingĩ no ngorwo na andũ 20-50 no rĩu thaa ici matirĩ ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tondũ andũ nĩ mathiĩte thĩ na gwa kwendia nakuo no thĩna. Hihi mweri ũmwe ũngĩaga gũgũkorwo kũhana atĩa? Mweri ũmwe ũngĩkorwo gũtarĩ mĩrigo andũ aya nĩ mekuona thĩna na wathiĩ nguo njerũ nacio no thĩna, rĩu ngwĩciria nĩ gũkorwo na gathĩna kidogo tondũ rĩu nginya ũhoro ũkoragwo ũkuĩte maũndũ maingĩ, wona nake maga wĩra ũgitĩri naguo nĩ ũkorwo wĩna thĩna tondũ waganu nĩ ũkorwo wĩ mũingĩ, aici nĩ megũkorwo makĩona kamweke ga gũkĩgia andũ tondũ matirĩ na kanyamũ mĩhuko. Ũcio nĩ mwendia wa nguo ici cia mitumba thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu akĩarĩria arĩa angĩ aingĩ me kaunti ĩno ya Uasin Gishu arĩa marauga mawĩra mao mahota kwaga akorwo nguo ici cia mitumba itigũthiĩ na mbere kũrehwo thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu na Kenya ng'ima. Na ndiĩ na maingĩ kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu ngĩgũcokia studio. Ngatho mũno Dan Wanga kuma mwena ũcio wa Eldoret. Tukwiraga tũgũkorwo tũgĩgũtwara matũra matiganĩte, rĩu tukiuma Eldoret gũtwara nginya Meru kũrĩa gĩkundi gĩa tungatĩri kuma makanitha matiganĩte a mwena wa Ruiri na Rwarera kaunti-inĩ ya Meru nĩ mareganĩte na rĩandĩkithia rĩa kamĩtĩ ya makanitha matiganĩte rĩgiĩ kũhingũrwo kwa nyũmba cia ihoero. Maugĩte o nĩ meharĩrĩirie kũrũmĩrĩra mataro ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ noguo marenda kanitha ihingũrwo. Jerry wa Wambui ena riboti ĩno makĩria. Kuma rĩrĩa kanitha ciahingirwo gũkoretwo na motiganu gatagatĩ ga atungatĩri a kanitha ngũrani ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũhingũrwo gwa kanitha, amwe magĩtĩkĩra itua rĩa thirikari rĩa kũhinga makanitha na arĩa angĩ makĩendekithia cihingũrwo makĩanĩrĩra gũthingata mawatho ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Na kumana na ũtiganu wa atungatĩri aya, mũikarĩri gĩtĩ wa kanitha cia Pentecostal James Gĩcũrũ kuma mwena wa Ruiri na Rwarera kaunti-inĩ ya Meru augĩte atĩ o nĩ maracokeria thirikari ngatho nĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩte nĩguo kũrũa na mũrimũ wa COVID-19, no ĩndĩ maroiga atĩ nĩ matirakuruhanio na itua rĩa kana hihi kanitha ciagĩrĩirwo kũhingũrwo. Our spiritual fathers wa Pentecostal churches wahusishwe katika hiyo kamati ya kupambana na COVID-19. Tunahitaji our spiritual fathers waingishwe kwenye ile mbondi ambaye
president amechagua, maana wazazi wetu wa kiroho kama hawako ni kumaanisha maneno yetu ayangaliwe vizuri. Atungatĩri a makanitha matiganĩte makoretwo magĩteta kumana na wagi wa mbeca iria monaga hau gabere rĩrĩa kanitha ciathiaga na mbere o ta mũtugo, na rĩu aya onao no maroria thirikari ĩgaĩre kanitha mbeca o ta ũrĩa magaĩire honge itiganĩte. Tunauliza rais wetu aangalie sana kanisa, kwa sababu kanisa ndilo litaponya nchi. Tungependa serikali kuu pamoja na county government washirikiane, makanisa yote mengi yale hayajiwezi yaweze kupewa thermometer guns na vitu vingine kama sanitizers. Na o rĩrĩ gũkoretwo na wongerereku wa airĩtu a ũkũrũ wa mĩaka mĩnini kuoha nda, atungatĩri aya nĩ mamenereirie ũhoro ũyũ gĩtũmi kĩnene makiuga atĩ nĩ kumana na wagi wa kwamũkĩra motaro kuma kũrĩ atungatĩri. Tunaomba serikali kabisa wafikirie kanisa ifunguliwe, maana watu wetu wanaendelea kuteseka. Oho nĩ mongereire na kuga atĩ o ta ũrĩa ateti maronekana magĩthiĩ mĩcemanio-inĩ mĩnene, onacio kanitha ciagĩrĩirwo nĩ kũhingũrwo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui. Nayo bengi ya Cooperative nĩ ĩgĩte na ũiguano na bengi ya Jamii Bora, kũrĩa rĩu bengi ĩno ĩkũigithia ciringi bilioni 1 na kũgũra shares cia gĩcunjĩ kĩa 90%. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio yugĩte atĩ rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte no kũhĩtũkĩrio mũbango ũyũ nĩ bengi nene na rũhonge rwa CMA. Riboti ĩno ĩharĩrĩirio nĩ Mũringi wa Ngure. Orere wonjoria thĩinĩ wa sekta nyingĩ gũthiĩte na mbere na kũhutio nĩ mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa wagũmĩire bũrũri. Kambuni itiganĩte cikoretwo igĩetha njĩra ya kũhe hinya ũtungata wao, na bengi ya Cooperative rĩu nĩ ĩgĩte na ũiguano wa kũgũra shares na gĩcunjĩ kĩa 90% kuma kũrĩ bengi ya Jamii Bora, thũgũrĩ ĩrĩa ĩkũhũthĩra ciringi bilioni 1. Ũiguano ũyũ ũrakinyanĩirio thutha wa mũcemanio wa ene shares ũrĩa ũratabanirio mũthenya wa ira, na rĩu ikinya rĩrĩa rĩkũrũmĩrĩra nĩ rĩa bengi nene ya CBK kũhetũkia ũiguano ũyũ ta ũrĩa mĩtaratara ya thũgũrĩ cia mabengi ibatiĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene Gideon Muriuki, ũiguano ũyũ nĩ ũkũnyita itemi rĩnene harĩ ũkũria wa bengi cierĩ matukũ-inĩ ma gũka. Bengi ya Cooperative nĩ yakoretwo ĩgĩthondeka baita ya ciringi bilioni 20.7 gũgĩkinyithia mũthia-inĩ wa mwaka mũhetũku, kũrĩa maheanire maciaro ma shares nĩmo dividend cia mũigana wa ciringi milioni 5.9 mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ tũrĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũringi wa Ngure. Rĩu tũikũrũkia gĩcũa-inĩ kũrĩa thirikari ya kaunti ya Mombatha ĩnyihĩtie kĩgĩna kĩa bajeti ya tabarĩra cia ũthii wa na mbere mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2022-2021 kuma ciringi bilioni 5.3 nginya ciringi bilioni 4.8 nĩguo kũgacĩrithia bara ya kũhĩtana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Thĩinĩ wa bajeti ya mwaka ũyũ, thirikari ya kaunti ĩyo ĩtanyĩte gũkorwo ĩkĩhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 14.6 ĩrĩa nĩ cia kuma ũrogoti-inĩ wa magoti kana ũteithio kuma kũrĩ honge itiganĩte. Mũirũrĩ wa Kang'ara nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Kaunti ya Mombatha nĩ ĩmwe ya kaunti iria ũtonga wacio ũthingithĩtio na njĩra nene kuma rĩrĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩaingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte thirikari ya kaunti ĩno ĩnyihanyihie kĩgĩna kĩa bajeti ya ũthii wa na mbere mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna kuma ciringi bilioni 5.3 nginya bilioni 4.8 nĩguo gũteithĩrĩria kaunti ĩno kũhĩtana na kĩng'ũki gĩkĩ. Kama mnavyojua kuwa uchumi wetu vile ulivyokwenda ni kuwa tunataraji maana tunataraji kupigana na kuhakikisha kuwa tumeweza kuifikisha hino budget, kwa sababu kama unavyojua kuwa budget ni makadirio. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya kaunti ĩno Mohamed Katimi,
itacokia rĩrĩ nĩ igũtha inene harĩ ũthii wa na mbere wa gĩcigo gĩkĩ, amu kĩgĩna kĩu gĩkũhũthĩka kũrĩkia tabarĩra iria ciambĩtio, no ĩndĩ ti kwambĩka ingĩ njerũ. Tumekwenda sambamba na Vision 2030 ambapo tumetilia mkazo kwenda na 4 agenda ambayo ni ya national government. Thĩinĩ wa bajeti ya mwaka ũyũ, thirikari ya kaunti ĩno ĩtanyĩte kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 14.6 iria itanyĩtwo kuma kũrĩ ũngania wa magoti hamwe na ũteithio kuma kũrĩ honge itiganĩte. Tutafanya uwezo vile tutakavyoweza kuweza kukusanya pesa za local collection yetu na pia kwa pesa zile zitakazokuja kutoka kwa national government. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Gĩkundi kĩa ahũri biacara na aini kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩmehĩtĩte gũcokia riri wa kĩama gĩa KANU kũhĩtũkĩra kũriũkia wabici ciakĩo kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ, makiuga KANU nĩyo kĩhumo kĩa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na gĩkundi gĩkĩ, itua rĩa KANU kũnyita mbaru President Uhuru Kenyatta nĩrĩo rĩmahete hinya wa gũkĩhũrĩra ndebe guothe bũrũri-inĩ, gũkũ makĩaranĩria kana makĩranĩra gũtigĩrĩra kĩama gĩkĩ nĩgĩacokia hinya wakĩo wa tene mbere ya ithurano nene ciũkĩte. Kĩama kĩrĩa gĩtarĩ ungumania na gĩtarĩ gĩatinĩkana no kĩama gĩa KANU. Ithuothe ciama ici ciothe ciumĩte KANU-inĩ, koguo baba na mama ya vyama vyote cia Kenya nĩ KANU. Na tũngĩrora KANU nowe tũrĩte kĩama kĩrũgamĩtie. Ici ingĩ itũrĩa ciatukanĩte goka TNA gatukana goka Jubilee nayo ĩrorete gwatukana maita ta 20. Tũtingĩtũra twatukanaga o tũcenjagia ngũvie ithu twacoka mũciĩ. Twauga nĩ tũkũthiĩ kwĩruta andũ na tũkũrutĩra wĩra mũndũ ũgwĩtwo Gideon Moi hamwe na Uhuru. Kĩama gĩkĩ nĩkĩo kĩarehire wĩyathi 1963 na gĩtirĩ gĩatũka. Nĩ gũkĩte ciama nyingĩ mũno, PNU, DP, TNA, Jubilee, akana ko icio ciothe igathiĩ kuĩte, no KANU ndĩrĩ yakwo. Tũkĩte kuuga twĩ thutha wayo, twenda kũriũkia maobici marĩa mahingirwo marĩa makoragwo mahũthagĩrwo nĩ athuri a tene, tũthiĩ tũmacokie muoyo na aini othe twĩ hamwe nao, na nĩ tũrauga gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka, KANU no nginya ĩriũke biũ. Na ithuĩ ta atumia twendaga thayũ, ithuĩ ta aruti a biacara twendaga thayũ, na nĩkĩo ithuothe tũkĩte hamwe tũkarũgama tũkoiga tũkwenda kũrũmĩrĩra kĩama gĩa KANU, tũkwenda kũrũmĩrĩra Uhuru, nĩ tũkũrũgama na Gideon tondũ acio nĩo maramenya kĩrĩa Kenya ĩrabatara. Ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mohoro gĩtaũ. Haha nĩho tũgũtihĩra, no nĩ tũgũcoka tũcemanie rĩngĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 ũtukũ. Ndĩrenda gũkũririkania atĩ rũthũro rũrehaga ngũĩ, no wendo wohanagĩra mehia mothe. Njĩtagwo Mũmbi wa Wanyoike na mwathĩrĩire na njĩra ya ciĩko etagwo Agaki wa Mũthoni. Igĩa na mĩaraho mĩega na ũririkane wĩ wa bata. Kuma o kĩambĩrĩria Ngai rĩrĩa ombire thĩ agĩcoka akĩũmba mũndũ akĩmũiga gũkũ thĩ akĩmũiga mũgũnda-inĩ wa Edeni